Stage ine ya matatu ya gũthiĩ Highridge gũkũ Nairobi, mĩhang'o ta ĩrĩa ĩkoragwo kuo, aruti a wĩra a matatu magĩkuwa athii. No gatagatĩ ka aruti wĩra aya, kũrĩ na ikanga rĩa mwanya. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ, John Ndagicho akoretwo akĩruta wĩra ũyũ ona gũtuĩka arĩ na wathe wa kũigua na kwaria. Nĩ akoragwo mwega, ngari yako nĩ yũraga mbere ya andũ arĩa angĩ, tu wa kerĩ. Ndatĩraga wĩra ndaceragĩrwo. No we nĩ mũruti wĩra, no mũndũ ũrĩa mũmenyerete rĩ nĩ mwega mũno. Ta mũthuri ũcio ndangĩruta wĩra na mũndũ ũngĩ. Kabona ngari ĩkomekana ona rĩrĩa atokĩte, mathaa ma rũcinĩ mothe athiaga e iki. Ũguo nĩguo etaga andũ maingĩre ngari-inĩ yake. Ekaga ũguo, nĩ ndaragia. O ikũmi akamwĩka ũũ. Wathate. Ũguo. Daragia. Thabari-inĩ ya gũtwara athii, no hinya kũmenya atĩ ndararia. Arĩhagia athii o ũrĩa mekũiguithanĩirie. Akaiga mũthii akinya na agakua angĩ. Ndereba ũrĩa marutithanagia nake wĩra arauga ona ndangĩrirĩria kũruta wĩra na mũndũ ũngĩ. Kaba ũyũ gũkĩra arĩa mokaga marĩ arebi, magoka makaingatwo, ndereba agatinda arĩ wiki kana ngari ĩgakoma tondũ nĩ yagire ikanga. Tondũ he kũndũ tũgĩthiaga nĩ gwĩtana, nĩ kanua gaku. Nĩ mateithanagia na mũthuri ũcio marutaga nake wĩra, nĩ amũteithagĩrĩria gwĩtana. Amũiyũkĩtie ũrĩa ahana na makaiguithania, na nĩkĩo mahotaga gũthũkũma o ta andũ arĩa angĩ. Mathabu nĩ amoĩ mũno. Tu wa kerĩ nĩ akoragwo every honest atĩ ũyũ ona mũthii nĩ okaga agatiga. Nĩ kũrĩ mũthii wĩtarĩu wĩrĩgĩte gũtiga cĩnji ya ngiri. Nĩ agũka anengere, anyonerie mũthuri, mũthuri uma haha nĩ atigire cĩnji ya ngiri. Ngoya ngaigĩra mũthuri ũcio. Kwa ihinda rĩrĩa Ndagicho aikarĩte haha, arĩa marutaga wĩra nake merutĩte kwaria na ciĩko nĩguo makaiguithania. Aja ũguo nĩ ngeithirio nĩ mũtumia wake, ngamenyana nĩ mama ũngeithirie. Nani hoinĩ ndĩmũtũmaga athiĩ amageithie, ngamwĩka ũguo na ageithie twana ta tũnini. Wĩrutĩri na kĩo gĩake nĩ igegagia aingĩ, na nĩkĩo endetwo nginyagia nĩ athii arĩa akuaga. Na ũrĩa aroraga mũthii akĩaria, ona lips ciake ũrĩa irathiĩ, nĩ amenyaga arenda kumĩra hau, kana arenda arauga arĩhio kĩbaũ, kana arauga arĩhio ikũmi. Experience ĩyo nĩ arĩ ya ũrĩa athii makoragwo makĩenda. Ũguo tũtigianaga wĩra-inĩ. Ona ngari yũkire tene harĩa, yatinda ĩkĩgathanĩrwo, ya bubu yoka yarũgama thutha wayo, bubu anjia kũmeta. Ona ndũngĩmũrũgia tondũ akĩrũnyitaga na ngĩrũnyita, gũthiĩ mũndũ ũngĩrũhutia rũ rũbaũ. Nĩo ĩgũcibwatithania, kũguo nĩ hinya mũno arũgwo. Ndagicho ũrĩa nĩ baba wa ciana igĩrĩ erutĩire kwaga gwĩcokia, na arokaga gwĩthũkũmĩra o ta andũ arĩa angĩ. Nĩ wĩra ũbataraga mũndũ gũkorwo akĩhũthĩra mũgambo wake, no Ndagicho we ahũthagĩra ciĩko na agakorwo akĩhota kũhingia mabataro mothe ma athii ake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.